Mwenda zake Murimi wa kahawa. Moremi wa kahawa ana anajaribu kuelezea masaibu yaliyompata wakati alipopatana na kitoto kimoja kile wakiona pale. Yes, kidoshi. Jitoto, jitoto lile latoshana na mlingoti mnene Murefu. Mnene mnene kama hippopotamus kiboko. Kama hippopotamus. Agagirwo igaga nĩ mamo. Mama tiro tikirori. Kagwĩkorori kĩnini. Aza. Kwanza rĩu atĩ getha mbĩngĩ cabiro nginya ngunde magana. Ukizabitu. Ĩri yanyua yaigania Nation. no ta karagita ĩraramaga ta ngoma nyuĩte kairacĩ. Oya nĩ mũndũ ũradescribe ũguo. Yes. Na rĩu ti betũrũ aranyua koguo Wee. ti betũrũ. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, he kwĩ andũ mũtangĩ ndũngĩmwĩtĩria, yani ũiguaga atĩ mekaga ũguo ĩ, andũ acio ĩ. Na nĩ ndĩrĩkũhe rũgano rwa ona no nĩ ngũkũhe rũgano rwa gacaũ kanda ĩtagwo gacaũ. Nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo ĩ. Maybe let's take for example, now is your first date na mũndũ ũrĩkũ Ũcio. Na mũndũ ũcio. You've never met again. No nĩ mũkoretwo mũkĩaria ma WhatsApp. Exactly. Mwacemanĩirie handũ na ũkĩona nĩ mũndũ mũceo. Na ũkĩona, by the way, tondũ kĩrĩa kĩambaga kũgucia mũndũ ndũĩ nĩ gĩkĩ kĩna nja wakamũira ũmenye gatagatĩ ka matũ ka he anything. Icio menyaga thutha. Ĩyo kwanja nĩ wĩkĩte atĩ ũgũkoragwo ũhungũrangĩte. Wanyita? Yes. Rĩu rĩ, mwaikara thĩ, mwarĩkia gũikara thĩ rĩ, au akĩmũria ekũrĩa kĩ, akaiga, "Okay, fine, mimi nitakula chenye wewe utakula." Nwaigua karaini kau? Yes. Aya, wakimguga atĩrĩ, ama tukule kuku, akaiga, "It's okay." It's No okay. problem, ndĩrĩ na ũndũ ararega. No ũndũ ararega. Aya, mwakiuma hau, wakimwĩra rĩu rĩ, "Okay, what drink are you, utakunywa nini?" Hingo nĩwetia ngũkũ. Ngũkũ wagĩkĩra. Ngũkũ ĩmwe. Furu na chipo. Exactly. Kana ma roast potatoes. Eni haya nĩ nĩ akĩingĩra rĩu akamwĩra mũkĩarangĩtie rĩ, akaigĩrĩra agakĩmũria kũnyua kĩ. Haya, etagia kĩndũ gĩtagwo rĩ, nyamũ ici ciũkaga igĩrĩ igĩrĩ. Nĩwanyita? Yes. Iria rĩu we ndũthomaga alcohol content. Nĩwanyita? Ndũthomaga. We nawe ũgagĩtia nyamũ ĩrĩa wĩkaga atĩa? Ĩtagia. Wĩtagia. We wĩ mũndũ wa nyamũ ici ĩtagwo ambassador. Wewe ni balozi mkuu. We ni balozi mkuu pale, wanyita? Ũgetia mũkambĩria gũtinde Gũtindĩka. Gũtindĩka. Wakĩhunjia gatandatũ rĩ, nĩ ũraigua rĩu we ndũrona maũndũ wega. No we rĩ, ndũĩ aranyua tũnyamũ tũtũ. Yes, na tũkoragwo twĩ tũnini, twĩ tũnini content. Content Nĩ ĩkoragwo ĩ nĩ kanini. Kanini. Ona tigana nginya soda. Nĩwanyita? Ĩĩ, tũkoragwo twĩ 300. 300 ml. Nĩtuo areka atĩa? Aranyua. We nawe rĩ, ũraringa mũnyamũ wa nuthu rita. 500 milliliter. 500 ml nĩguo ũraringa, wanyita? Aya, rĩu ũkambĩrĩria rĩu kũgĩa na ka excitement rĩu keho. Tũmahajam. Karĩa gokanagia na ndiũ kana ĩtagwo endorphin kana ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo, kĩrĩa ĩtagwo the happy, ĩtagwo the happy what, tũmĩtaga the happy what, he nyamũ ĩkoragwo na gũkũ thutha ĩtagwo anga gĩkeno, anga ndũ anga ndũĩ ambia kũhingũka. Wanyita? Wahingũka rĩ, ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo ona nĩ ũrakĩenda rĩngĩ ona ũkiumĩre nake ũdance nake harĩa ũguo. Rĩu tondũ wambĩrĩirie kũigua wega Ĩĩ, ona rĩu. Ona ngũkũ mũkĩrĩte. Ĩĩ, mwĩ sawa. Gĩtiguo na nĩ ũkĩmũmenyire wega. Ĩĩ, na kwanja ũramwĩta Janet. Wanyita? Yes. Na ũgaikaraga nĩgetha ndũkariganĩrwo, ũkaririkanaga mũtumia wa ũrĩa wa Museveni. Ũcio nĩwe reference. Nĩgetha ndũkariganĩrwo nĩ rĩtwa. Ndũkariganĩrwo nĩ rĩtwa. Tondũ ona ũrĩa wamũcĩvĩte rĩ, wamũcĩvĩte Mike Ũthoni. Tondũ ndwamũmenyithirie. Ndwamenyire marĩtwa rĩu na nĩ ũmũcenjirie, rĩu nĩũramenya ĩtagwo Janet. Sawa. Wanyita? Nĩ mũratwarana wega, mũthiĩte wega mũno. Haya, angũrona no tũkĩre tũthiĩ harĩa tũ dance. Ũgathiĩ, by the way, ũkona ena moves. Akona Njega. moves, ĩni. And all the eyes are on her. She's well endowed. Yes, ena higo. Yes. And hold her. Na moko matigwe. Ndĩra higo. Citagwo higo. Ena nyitĩro. Anyita. Ako sawa. Yes. Anyita. Ĩĩ. Ako chonjo. Ĩĩ. Ũkuona. Ehe. Haya. Mwacoka ũikara thĩ. Ĩĩ. Wanyita. Ehe. Ukaigua iga atiriri. "Ah, na hizi vitu by the way nimekunywa mingi na mimi sisikii anything." Ĩĩ. Wanyita. Yes. Ateka atia? Ati nimekunywa mingi na sisikii anything. Na sisikii anything. Ĩĩ. Rĩu We nawe. We nawe rĩ. Waigua gũitangia karuta. Gĩtonga kĩa bypass rĩ nyũmba cianyu iriganĩtie na cia ũrĩa rĩ na cia mũhũhũ rĩ. Ũraigua nginya gũcũngĩrĩra rĩ. Ĩ, ũkamũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. okay, what are you, okay, you want to change into something else? Ĩĩ, akauga Akora, ati- naweza badilisha Yes, mimi, yes, eh. sababu hii na hii nasikia tu inanishibisha Inani, tu. inani, nafura Eh, tu mimi nafura hata. tumbo na Na nĩ maramũrora rĩu ũkahingũria ritho ũgakona nĩ mandereka atĩa. ndĩramũrĩa. Ndĩramũrĩa. Ĩĩ. Ũkaigua ũkamũria atĩrĩrĩ, ũkũnyua kĩ? Ũkwenda kĩ kĩngĩ? Ĩĩ. Wanyita? Yes. Akwĩra okay fine, mimi I'm so much on upande wa gin. Yes. Ĩĩ. Upande wa gin rĩ. Ehe. Rĩu we tondũ wĩ mũkarabati rĩ. Nĩ ũĩ majini mothe. Okay, majini mothe. Ũkoria mwĩna jini ĩrĩkũ. Ũgarwo gũkũ nĩ Gilbase. Ĩĩ. Eh. Ũkamũria, is it okay with you? Yes, akaiga it's okay. I don't have a problem by the way. Yes. I don't have a problem. Ĩĩ. Wanyita? Mm. Ũkirakirĩte rĩ. Ehe. Wĩita nao tondũ matiũragia ciũria rĩ. Kana kana nĩwe moririe rĩ. Moria ũrĩa agoka na mzinga Na ndimũ. na kĩbũyũ. Na gacoda karĩa kanini. Ikaigĩrĩrwo ha? Au. Ikaigĩrĩrwo hau. Ĩĩ. Eh? Yes. Ikaigĩrĩrwo hau. Ĩĩ. Ciaigĩrĩrwo hau rĩrĩa ciĩkũigĩrĩrwo hau rĩ. Ehe. Ĩkwĩra wĩke atĩa? Mũhingũrĩre. Ũkĩmũhingũrĩre. Yes. Ũkamũhingũrĩra. Ĩĩ. Ũgakĩona rĩu e sawa. Ehe. Agatindĩka. Ti atĩ ndagũtindĩka. Ĩĩ. Aratindĩka mũrĩ onake hau. Ehe. Rĩu arĩ barũthi ya 10. Ĩĩ. Wambĩrĩrie kuona marundurundu. Wĩ ya 10. Ũnyuaga inyanya ũkainũka. Ũkainũka rĩu ya 10. Ũkĩrĩ na ihiga. Of course. Rĩu rĩ. Waikara thĩ rĩ. Kana nĩ the following day rĩ. Ĩĩ. Ũkona ngiri 25 hatirĩ. Ĩĩ. Rĩu ũcio nĩwe wĩtagwo momo. Doesn't matter about the body size. No, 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 no. Ngĩmĩikia cabi no nginya ngunde. Magana. Magana. Yanyua yaigania. Ĩĩ. No ta karagita. Yes. Ĩraramaga. Ĩĩ ta karagita. Ta ngoma nyuĩte kairacĩ. Ĩĩ. Ũguo mũndũ wa kahabu araiga. Yes. Wanyita. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũcio ti mũndũ mũru by the way. Aca. Aca. Ĩĩ. Even the mwarĩkia kuonana even ihinda rĩngĩ rĩ. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mũragia atĩrĩrĩ, na nĩndona hizi nini hazikufanyiki nĩ Yes, si tu once tu badala ya tu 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 vitu. Si uletewe tu hiyo mziga tu. Once akauga ah, ni sawa that. Ah, ni is sawa okay. by the way, ina Hiyo ni problem. sawa tu. Hĩndĩ ĩyo mwĩ harĩa karia-inĩ. Ĩĩ. Nĩ thaa 11 Ĩĩ. cia hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Thaa 11 cia kĩ? Cia hwaĩ-inĩ. Cia hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Mũkaringa. Ĩĩ. We nawe no ũraringa mabarũci marĩa ũgũthaga. Ĩĩ. Na mũrĩire ngũkũ. Ĩĩ. Rĩu nĩ mũndũ waku rĩrĩa aragĩtuĩka waku rĩu. Yes. Mwĩ sawa. Ĩĩ tondũ mũraria openly. Exactly. Ĩĩ. Rĩu mwĩ hau. Na mwathiĩ handũ Ĩĩ. nake nĩ ũrona ona nginya andũ nĩ marakũhe gĩtĩo. I'm telling you. Yes. Thaa 4:30 rĩ. Ĩĩ. Akainamia mzinga. Yes. Wanyita? Ũgacoka ũkona nĩ tene. Ũkona nĩ tene. Akwĩra arenda kau kanini. Kanuthu. Ĩĩ, koguo mũndũ ũcio rĩ, akanyua ithe na kana kau. Anyua ithe na kana. Na gũkũ thĩinĩ no ũrĩigua agĩtia mayaga. Ena kũu. Ĩĩ. Rĩu ũcio nĩ mũru. Yes. Ũcio nĩ mũru. Ĩĩ. Ah, ndũkanathake na andũ a mũthemba ũcio. Ĩĩ. Ũkwĩraga ũhoro wa gacaũ. Ĩĩ. Gacaũ rĩ, gacaũ nĩ arĩ na mũndũ ũmwe. Na rĩrĩa rwĩmbo rũrũ rwoimire rĩ, Ehe. akiraga akanjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. wa mũingĩ ũcio tarĩ ũrĩa wakwa mũrimũ wa kahabu oire. Ĩĩ. Ũcio kĩrĩa mahĩtanĩirie rĩ Ehe. na gacaũ rĩ. Ĩĩ. Gacaũ oigaga atĩrĩrĩ, anjĩraga akanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ problem ya mũndũ ũcio by the way, okay fine, ako sawa. Nĩ sawa. No rĩu rĩu tondũ ena nyama rĩ, Ĩĩ. njohi ĩkaingĩra na kũu ũguo ĩraingĩra, ndũĩ nĩ ĩhithaga. Ĩĩ. Yake ĩhithaga biũ. Kũu nyama-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwarĩkia kũnyua thaa 9 nĩguo ũrĩona agĩtũgũga. Cia ũtukũ. Ndũgĩkomire na wokĩra rĩngĩ. Nĩguo arambia gũtũgũga. Ĩĩ. Yes. Atĩrĩrĩ, no rĩu thĩna wa mũhiki ũcio nĩ kĩrĩa gĩatũmire niĩ ndigane nake rĩ. By the way, ona ti atĩ kĩ, tondũ by the way akũigaga wĩ mũkenu. Ĩĩ. Ah, niĩ Niĩ njigaga wega mũno ndĩ mũkenu. Yes. No rĩu thĩna ũrĩa ndonire niĩ harĩa ndonire nĩ nĩ tũkũgiana rĩ. Ta imagine Saimo, thutha wa kiumia kĩmwe na nuthu tũtianinĩte ciumia igĩrĩ, tũtianinĩte mweri. 1.5 weeks. 1.5 weeks. Ngĩambia kũigua akĩnjũria gwitũ nĩ kũ. Anjũragia gwitũ nĩ kũ. Tũkĩhũra mĩeri 2. Endaga tũthiĩ gĩcagi. Kwao. Kĩmũte. Onawe ũngĩka atĩa? Waĩ no ndĩmũte. Ona ũrĩa atĩ ũngĩ ũngĩmwĩka mũndũ mũgĩ. You let her go. Mũndũ kiumia kĩa mbere, kiumia na nuthu. Kamũcemanĩtie maita maigana. Na ti kwanza ti mũndũrũme ũrera mũhiki. Aca. Atĩ gũtuĩka atĩ ararĩ desperate kũgĩa na mũndũ na mũtumia ũngĩ hihi kana ona mũtumia. Nĩ mũhiki nĩwe ũrakora atĩ ũnyonie tũthiĩ kwanyu. Ĩhĩ, nĩwe ũramba gũkũhonjahonja kwanyu. Ai, mũikarĩte hau ũguo by the way. Hĩndĩ ĩyo ena kĩrĩa, ena mũgiru mbeca, na nĩ ũrakira ũkahoya mwathani ndagagetie kanuthu. Arĩkia kũnina ũcio. Tondũ nĩũrona ũrĩa arekĩra nyingĩ ngirathi-inĩ. Agekĩra tũmaĩ tũni. Na ena high heels. Ena high heels. Na nĩ ũrokĩra ũkona atuĩkania ũguo by the way. Na tondũ nake Ngai nĩ amũrathimĩte, ũkona Na higo. Ũkona andũ a kanitha yanyu nao mehũgũra. Kĩgongona gĩgatharara hanini. High heels. Na nguo arathiĩ agĩkaga ũguo. Akĩgucagucagia. Ĩharũrũke. Tondũ nĩ kwĩgucĩtie na igũrũ. Niĩ nteremũka. Kidogo. Nĩ tondũ rĩu ena indo iramĩambatia. Rĩu wĩ nawe ũraigua tarĩ we rĩu, tarĩ we ũragaya mbia Central Bank. You are ready to spend. You are just asking. Whatever she's asking, you just say yes. Yes. Rĩu ũcio nĩ mũndũ, mũkirakirĩte, mũikarĩte thĩ akũria. Na by the way, uliniambia kwenu ni Gatumbero. Kwetu ni Gatumbero. Kuna wakati tulikuanga na huko by the way. Ni Gatumbero wapi? Si uko Murang'a tu, ni mimi nilisikia tu ni place tu inaitwa Gatumbero. Tulikuwa tumeenda mazishi huko. Au ukiwa hapo Gatumbero kwetu si mbali na hapo. Hata ukiulizia, ulizia kwanza baba yangu najua my grandfather alikuwa senior chief huko. So ukiulizia familia yetu, ulize kwa kina Muriithi Shivo. Huwezi shida ni wapi. Nilisikia wakimensioniwa by the way. Muriithi Shivo ni familia, sasa ni Kukadi alikuwa anaitwa Muriithi Chief. Alikuwa senior chief huko. Kama ni huyo. Nilisikia tu watu wakimention mention huko ati kwa kina Muriithi Shivo huko. Nilisikia. Si bali na hapo. Kwanza unaona hizo kwa duka, hizo shamba yote kutoka hapo kwa duka huko nyuma ni hapo ndio kwetu sasa. Sasa na nyinyi wote mko huku tao? We aba we kira kanyamu kanini. Kira kule tu. Karori kana inyuothe mwĩ town. Akule mko na masiso wangapi? Kwetu tuko 4. Na tuko na sister moja tu. We, ako shags ama ako? Huyo ameolewa na huku Eldoret. Ameolewa Eldoret. Sasa hao wengine watatu tuko, wawili tuko huku Nairobi, mmoja anakuanga Murang'a town, anakuanga na wholesale huko Murang'a town. Sisi kwetu tuko wa 6. 6? Yes, 6. Na mimi ni watatu. Na wengine wamenifuata tu bado ni masisi. Na wako huku Nairobi pia? Sisi zangu anaishi hapa nini kahawa, si unajua hata naweza muita. Arenda gũkũingĩria. Arenda gũka wone higo icio ingĩ. Na tondũ nĩonire wona higo wĩ kũgũrũka ũgũrũkaga nĩ wĩ mũndũ mwaganu. Wĩtĩre andũ a kanitha yanyu. Arogwĩtĩra ũcio ũngĩ. Wĩtĩre andũ a your church. Moka mamũkunde. Ekwĩre. Mũgathiaga ũguo mĩeri 2. Arakũria nĩkĩ ũtamũtwaraga kwao? Kwanyu. Yes. Kwa nini sasa si hata unaniambia unaendaga ushago kuwa peke yako? Kwa nini hujai niambia hata nikupeleke? Mike, usimesema tu utaenda hii saa tu. Si tuende tu na wewe. Unajua madhi, sasa nitaenda, unajua madhi yako home, sasa nitaenda, unajua saa zingine shida yangu nitaambia madhi aje sasa. Wasi mimi I'm your friend. Si utamwambia tu mimi ni friend yako. Lakini unaona Sasa kama utaniacha tu hapa, utaniacha tu, unaniacha tu. Sasa unaona naye Mama Joni, sasa kama tuko na Mama Joni na wewe huko aseta tangaa. Bas, rĩu kĩreke ngwĩre. Ĩno no ndũhikanĩtie. Rĩu reke ngũteithie ngwĩre. We ũgeka mathabu maku ma naihenya. Ũkona kũmũtiga rĩ, tarĩ kuanga hathara. Rĩu ũkũmũtiga wakĩnyua. Na nĩ mũhota gũcemanagia, ũkamwona na mũndũ ũngĩ na higo iria monaga. Ũkamua. Ĩĩ, wacha twende kaende kaende. Ĩhĩ, ti kaende. Eh. Ĩkũmũte. Ona ũkũmũte. Ni, atarĩ ũkamua. Ĩĩ, Ĩ. wacha kwende. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu ũgakĩnyitĩrĩra haha matagĩkoragwo kĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũmũnyitagĩrĩra ũguo na tondũ wĩ mũrĩu moko makagwa. Na ndaigo. Na ũkagĩa thayũ. Ũcio ũcio ya kerĩ. Anyuaga tũnyamũ tũu tũkaga tũrĩ tũrĩa anyuaga karaũndi ga kerĩ ndaninaga ka mũico. Ĩ, ũngĩmũtukanĩria na njaga maica rĩ aigagĩrĩrwo kĩande nĩ bouncer kaharũkĩrio tarĩ ragĩnji. Ona akwĩraga we hapendi pombe. Ĩni. Mi sipendi pombe. Sipendi pombe kunywanga. Mi wakati shai kunywa mingi ni shai kunywa tu hizo mbili peke Eni, yake. eni. Sahii nimekunywa tatu nasikia tu nimefika hapa. Ngai agakũrathima na mũndũ wa ma-pick and peel. Ĩĩ. Eni. Yes, ũrĩthia ũkamũtĩria gĩkotoni. Kamwĩtĩria gĩkoto nĩ hau egie nakĩo. Ndangĩnina Egie nakĩo. Rĩu aikarĩte andũ riugage ĩyo nĩ momo. Eh, na ndagakũria nĩ hingo agakũria atĩ kamũthiĩ kwanyu. Aca. Ah, Ĩĩ. ndagakũria. Aca. Rĩu aya nao makoragwo nyonaga tarĩ ma investor. Ĩĩ. Acio makoragwo na kĩ- Ũcio akwĩra mũthiĩ kwanyu nĩ ta investor. Arenda kwamba kuona kana hena profit ĩngĩoneka. Kĩndũ kĩngĩoneka. O mũtwara kwanyu igue ndeto iria angĩhe mamu wanyu. Ĩĩ. Maikarĩte hau ũguo. Ĩĩ akĩmwĩra ũrĩa mũhũraga biacara. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũrutaga biacara nake. Mũrutaga Biacara na biacara ũrĩa by the way, mwamenyanire na ũrĩa tene. mwamenyanire tene. Na ũrĩa mũteithanĩtie. Nginya ũikarĩte thĩ ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Ĩka mũndũ ũyũ. Ĩka mũndũ ĩka mũndũ ũyũ katwamenyanĩte itarĩ muoyo-inĩ ũyũ. Nĩ ndeto iria araheirwo mama. Ĩĩ. Parapara. Yes. Ĩĩ parapara. Ĩĩ. Akĩmũteithagia twĩra twa hau riko. Ĩni, e hau. Gũthambia nginya thaburia eohe ena nginya rĩthũ. Rĩthũ- Ya kwĩrigita. Rĩthũ ahoire mamu wanyu. Ĩĩ, ya Ĩĩ. kwĩrigita. Ĩĩ. Na heo nginya ĩrĩa ngũrũ ya mamu wanyu ndarĩ na thĩna. Na araria gĩkũyũ kĩega ĩ. Ĩĩ. Ehotorete ĩyo ya Jubilee. Ya tano tena. Etagwo ya TNA. Ya TNA. Ena gĩcuka gĩa TNA. Gĩcoretwo ndutura. Ĩrũmĩte kaunti. Ĩrũmĩte kaunti. Araria gĩkũyũ kĩega rĩu hĩndĩ ĩyo ĩ. Ĩ. Ngwĩre. Ĩ, ũraigua magĩtheka riko mena mamu wanyu we wĩna mũthee na harĩa itangi-inĩ Ĩĩ. ũraigua magĩtheka na mamu wanyu ũkarigwo karĩ kĩmera na na mamenyana atĩa Biũ. Ĩĩ. Na akiuma kũu agatiga theca mamu wanyu mĩtĩ ĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkĩonaga Ũkĩonaga. Ĩĩ. Ĩ, no nawe wacoka Nairobi. Ĩĩ. Ũrogeria tuĩke atĩ atĩ nĩ wa mũndũ ndangĩkwĩra atĩ ũmũtware kwanyu ũmũtware. Aca. No karata aragũthakĩra karata koru mũno. Ano athiĩ akaroge mamu wanyu. Ĩĩ. Angĩcia nĩwe ũngĩtũma atĩ kana ũkiraga ũguo ũkaga kũhikania nĩ ũndũ wake nĩgetha wamba ũmũteithie. Ũthiĩ kũroga mamu wanyu. Ĩĩ. Na kũu nĩgetha mamu wanyu akirakira ũguo. Thimũ ya mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ gũkũria kana mwĩna Wambũi. Ĩĩ, ũkamwĩra Wambũi ndaumĩrĩte wĩra e wĩra-inĩ no akinya around akinya around 6. Kamũtarĩ mwambia gũikarania. Ah, mamu ithe ndiakwĩrire ũcio nĩ mũrata kaĩ we nawe mami ithe ndiakwĩrire ũcio no mũrata tu tũmenyanĩire oro kũu Nairobi o ũguo. Ĩĩ, kamũndũ agĩteaga mũrata ta ũcio ũcio kĩ mũndũ magũgũkorwo mũgĩikarania. Kamau kawendaga atĩa na nĩguo ũkũrire. Ĩĩ, mami wereke thiĩ ũkahora we maũndũ nĩ maingĩ mũno mami makwamba gwĩka mbere ya kwamba gwĩciria ũhoro wa mũciĩ. Arogire mamu wanyu. Ũkaga kũmũroga kũu na ciugo cia kanua. Mamu wanyu akona mũraika hau. Mũndũ hĩndĩ akwĩrĩte atĩ ũmũinũkia kwanyu. Nĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ ya kĩrĩa. Ya kũmenyana. Ya kũmenyana. Ĩĩ. 2 months. Yes. Anataka umdrop huko. Na boys out tamaka nĩ magũaga mĩtego-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na agathiĩ akamũtwara. Ĩĩ, agathiĩ akamũtwara by the Ĩĩ. way. Ĩĩ. Wacoka mũgatigana. Ĩĩ. Ĩĩ, mwatigana ũkahikia gatumia kangĩ. Ĩĩ. Ũkaiguaga mamu wanyu atũraga aigaga niĩ ngoro yakwa yaregeire he Wambũi. Ĩĩ, na ti atĩ nĩ kwenda kana kĩ kana Ti kana kĩ. kĩ. Ĩĩ. No niĩ ngoro yakwa yaregeire hau. Ndĩrauga ũyũ ndĩrauga Njeri nĩ mũũru. Kamau niĩ ndiraiga Njeri nĩ mũũru no reke Aca, ngwĩre. aca. Niĩ kĩo kĩroto gĩakwa na kĩoneki gĩakwa. Ĩĩ, Maica maku. Wambũi Wambũi Wambũi. Mũtũrĩre waku ũngĩrĩ mwega. Mwĩna Wambũi. Tondũ arĩ na kĩoneki ndirauga ona ũyũ atĩ ndarĩ nakĩo. Ĩ kĩo kĩa mwana ũcio. Ĩ nĩwoka gũkũ na ũrĩa wĩra arutaga gũkũringa wĩra. No ũyũ waku aikaraga harĩa nja areherwo irio ta mũthamaki. Mwana akambia gũkũrũma.